Mheshimiwa George Kombori Ndong'o ciringi mirioni 80 iria cigĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩguo kwambatĩria gĩkĩro gĩa cukuru cia mĩthingi na secondary. Mũmbunge George Koimburi augĩte ikũbũthĩka waki-inĩ wa laboratory gwĩkĩra mabati merũ na kũbaka rangi mathukuru-inĩ, amu gĩkĩ kĩaya gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra thukuru ici kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Gũkũ Juja nĩ gũkoretwo gũtiganĩirio mũno ũhoro wĩgiĩ education na ũhoro wa gĩthomo mũno makĩria gĩa secondary, tondũ kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku gũtirĩ kuoneka gũgĩakwo laboratory thĩinĩ wa macukuru marĩa twĩ namo, na nĩkĩo ndĩraugire mbeca ciakwa cia NGCDF ũndũ wa mbere irĩkaga nĩ kũhakikisha o mwaka nĩ iraka laboratory 5, ũguo nĩ kuga ngĩnina mĩaka 5 njagĩrĩire gũkorwo na laboratory makĩria ya 20. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩehuria thutha wa kũrugũria laboratory ya kĩrĩu ya mũigana wa ciringi mirioni 5.6, Koimburi augĩte mũbango ũyũ ũgũtambia thukuru-inĩ ingĩ iria ciriganĩtie nĩguo kũnyihĩria arutwo thabarĩ ya kũthiĩ ng'endo ndaya thukuru-inĩ ingĩ kwetha ũtungata ũyũ. Nĩ tũthiĩte ũguo na tũkageria kũhingũra ona wabici ya arimũ ĩrĩa twĩtaga administration block, ĩyo already nĩ ndĩku, na nĩ tũroria thirikari tondũ cukuru ĩno ndĩrĩ ĩrandĩkithio kana ndĩrĩ ĩraheo arimũ, nĩ tũramoria na gĩtĩo magerie gũtũhe arimũ, nĩ tondũ niĩ hamwe na aciari tũrutaga mbeca citũ mĩhuko tũkarĩha arimũ nĩgetha twagĩrithie gĩthomo gĩa cukuru ũyũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kĩehuria John Wainaina augĩte rĩu arutwo nĩ marĩbũtaga gwĩkĩrĩra mathomo-inĩ ma science gũkĩra bau kabere rĩrĩa marathiaga thukuru-inĩ ingĩ. Ciana nyingĩ nĩ ciendete sciences na nĩ irathiaga thukuru kũraihu mũno, like the nearest school Mutoma, which is about 7 kilometers away from here. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ Karibaribi, na kwĩna nguo na kũguo ciana nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno crossing the other ridge gũthiĩ Karibaribi. Aciari nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ mũbango ũkũgacĩrithia mathomo kũrĩ ciana na ikinya rĩa gwĩtĩĩrwo, makĩboka atĩ marĩa mũmbunge ũyũ amerĩire nĩ kũthiĩ na mbere na kũbingia o kabora. Tũrĩ aciari nĩ makenete mũno tondũ nĩ kũgacĩrithia, tondũ marima kũrakoragwo na marima maingĩ mũno, na rĩu mũheshimiwa nĩ atwĩrĩra ũhoro wa tairo na gĩthomo gĩa ciana nĩ gĩkwagĩra, tondũ ciana ciraingĩraga kĩrathi cikainũka ciĩna rũkũngũ rũingĩ mũno. Tũtikũmũhe pressure mũno tondũ nake nĩ arageria, na project ĩyo rĩ ĩrĩo I think hiyo ni manifesto yake and he is trying all the best so tumwendithĩrie wega na nĩ arageria na nĩkĩte maũndũ mega. Ibinda-inĩ rĩu mũmbunge ũyũ nĩ eranĩire kuongerera wabici cia macibũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. tuendelee na program ya siku ya leo, si mwingine